Thukuru-inĩ wa muthingi wa Gacoka Gatundu ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu ni thukuru uracora mbica ya gutiganirio gutirikwo na kurekererio arutwo gũkũ makioneka gũkorwo matarĩ na wa kũmaiguĩra tha. Mathama hwaĩ-inĩ nĩ hingo arutwo marahata ndoro na tĩri wa thikũ ciganona, gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa mĩikarĩre mĩũru ya gĩko ĩrĩa magomanaga nayo o mũthenya. Irathi cia thukuru ũyũ nacio rĩu ihanaine na tĩri wa gũkũ, ũndũ ũyũ ũgĩthũkĩrĩrio nĩ cioro iria onacio itarathiĩka imwe ciacio ciambĩrĩirie nginyagia kura na kũritũhĩria mĩikarĩre ya arutwo aya. Tondũ wĩ nja waguo ũkoraga kwĩna rami, kwĩna secondary tũhumbĩrĩte, kwĩna kanitha. No kĩhĩtũka ndũngĩmenya kwĩna thĩna wĩ gũkũ. No rĩrĩa waingĩra cukuru nĩguo gũkora cukuru ti kũndũ kũrĩa ũngĩ-expect waingĩra. Moses Thithai nĩ mũmemba wa bodi ya thukuru ũyũ ũrĩa ũratarĩria mathĩna marĩa nginyagia arutani gũkũ mageragĩra makĩria rĩrĩa kwaura. Thukuru ĩno ũngĩhĩtia ũke rĩrĩa kurĩte wĩkĩragĩra gumboot gate-inĩ. Arimũ mekagĩrĩra gumboot gate-inĩ nĩgetha mahote gũtonya ku access thukuru ona kũingĩra irathi-inĩ. Cukuru ĩno ndĩrĩ drainage, cukuru ĩno irathi ti njega, tondũ kũrĩa ciana itindaga tũtirĩ ndirisha, tũtirĩ mĩrango, drainage nĩ njũru, irathi ikenjeka, ingĩ nĩ ihana ta ikũgwa. Ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩa thirikari kĩa NGCDF naguo nĩ ũmũrĩkĩtwo, kũrĩa bodi ya thukuru ũyũ ĩtarĩirie mageria mao ma gũcaria kĩgĩna gĩkĩ matarĩ wa kũmateithĩrĩria. Nĩ twandĩkĩte proposal maita merĩ tũgatwara gwa CDF. 2 years ago nĩ twandĩkĩte proposal na thutha ũcio twacoka twarũmĩrĩra gwĩtuĩka nĩ yora. Tũgĩcoka tũkĩandĩka o ĩngĩ tũteithĩrio cukuru ĩno, ĩgĩcoka ningĩ gĩtuĩka nĩ yaga. Ũkĩrutĩra wĩra kana ũgĩthomera environment conducive, meciria nĩ marelaxaga. It is part of the therapy ĩngĩtũma kinya mũrutwo mathomo magĩre kana anyite mathomo, tondũ ndarathiĩ cioro ciena mathugumo ciarahĩte, arathiĩ kĩoro kĩega, ũguo mwana ũcio ndarĩ na stress. Cioro njerũ iria makĩirwo nĩ mũndũ wa wendi mwega rĩu ituĩkĩte ũndũ mũgeni matarĩ mona rĩngĩ, ũndũ ũrĩa maratanya ũkorwo ũkĩhĩmbĩrio nginyagia maũndũ-inĩ mangĩ ma thukuru-inĩ ũyũ. Na madamu no rĩtana kuma kũ mathani gũkĩrĩa kĩona environment ciana ici irathomera na irekara akĩhutio kiuga nĩ kwĩrutĩra na agĩtũthondekera cioro ici. Grace Wambũirie ũrĩa ũĩkaine ta wa biogas, ũrĩa nĩ mũtongoria wa mũingĩ augĩte erutĩire gwaka cioro ici thutha wa kuona mbica ciacio ikĩnyagio nenda-inĩ cia kĩrĩu, ũndũ ũrĩa wonekaga ũrĩ wa gĩconoko kĩnene. Tũgakora performance ya gĩthomo nĩ ĩra-affectwo mũno, na njuge ũhoro wa cioro ici ndawonire thĩinĩ wa social media ũcirculated mũno, na ngĩrehe gũkũ ngĩũka ngĩona atĩ ciana nĩ iraingĩra cioro ciũrĩte mathugumo thĩ. Wambũi nĩ orĩtie andũ a wendi mwega gũkorwo makĩoerera tabarĩra ta ici nĩguo kũnyihia mĩnyamarĩko ya arutwo, ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ maikara na mĩikarĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Ngakora nginya gũtirĩ ũhoro wa mĩrango gũkũ, koguo nĩkĩo ndonire nĩ wega ta mũtongoria ũrahoya ũtongoria gũkũ kana ũrahoya gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra, nyambe nĩcughulikĩre maũndũ marĩa ndangĩkĩre maũndũ marĩa makoretwo kuo, nĩgetha nyonanie ũtongoria ũngĩ. Rĩu thirikari nene na thirikari ya kaunti makoneka gũkorwo kĩgeri-inĩ gĩa kana nĩ makũingĩrĩra na kwaũra ciana ici gĩconoko na mĩnyamarĩko ya gĩko gĩkĩ, na arĩ maikarĩte arutwo arĩa angĩ na megwatĩre ũgĩ na njĩra ya ũhũthũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.